Kwanyu nĩ kũ? Nĩ Kinangop. Kinangop. No njikaraga handũ hetagwo Ndũnyũ Njerũ, nĩho ngomborete. Charles Jojo. Kamau. Kamau. Kuma kũrĩa South Kinangop. Handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo rĩrĩ, rĩu niĩ harĩa rĩu njikaraga. Ũikaraga handũ hetagwo atĩa? Ndũnyũ Njerũ. Ndũnyũ Njerũ. Rĩu harĩa njũĩkaine. Wĩkaga atĩa? Niĩ ndutaga ciĩbarũa. Harĩa kĩoneka ũkaringaringa. No ndarĩ ndereba rĩu reke tuge mũthũngũ ũrĩa twakoragwo nake Karen-rĩ nĩ ahire na ndege. No nĩ tene nĩ kĩndũ na 82 nĩ ahire na ndege. Brother ciakwa nyambe ngũhe o hanini-rĩ, nĩ ndĩmateithĩtie mũno. Rĩu ndamera twethe brother ĩno yakwa makarega. Ndĩra tũcoke thutha. Ũkire gũkũ nĩ tondũ wao. Wa brother yakwa etagwo Simon Ndũngĩ. Simon Ndũngĩ Kamau. Brother yakwa. Orire rĩ? 2013. Nĩwe mũkũrũ kana nĩwe mũnini gũkĩra? Nĩ mũnini mũno. No niĩ ndĩ wa kerĩ nĩ mũirĩtu mũkũrũ. Nake aikaraga kũ ũcio? Aikaraga na Nyuki mũirĩtu sister yakwa. Na nĩ mũhiku na rĩu no aragĩtwo cũcũ. Nĩ mũhiku. We ngwĩciria nawe nĩ ũretwo cũcũ. Guka. No mũtumia niĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ. Aria. Wa mbere tũkĩhĩtania. Na ti niĩ ndamũmenete. Ngĩhikia ũngĩ. No twaikarĩte kĩndũ ta mĩaka 10. Rĩu akĩũra kana rĩu gũgĩthiĩ atĩa? Akarehe tũndũ na nja ũguo gĩthemba ta kĩu na kwenda kũnjũragithia. Ũguo outside catering ũguo na kwenda kũnjũragithia. Rĩu-rĩ. Ũkĩmwĩra oimĩre. Agĩthiĩ na ciana icio 3 imwana. Na itũire. Rĩu nĩ 2 nĩ kĩmwe gĩtigaru tondũ ona nĩ cinumaga. Kwonjagĩra bata. Atikĩrĩ thĩna nĩ wahikania? No niĩ ndimoragia. Atirĩ thĩna. Ngĩhikania. Twĩna mĩaka 12. Kuma mwahikania? Na wĩna kana kĩhiko-inĩ gĩkĩ? Mwanake mũgima ngĩrera ge kana kwanja ndamũhikirie na kana na ngĩmũrera. We nĩ waigĩrĩire kana? Rĩu-rĩ agĩkorwo ena thĩna wa nda wa kĩrĩa. Kũrĩa kĩganda. Agĩkorwo na nguruthi. Akarĩagwo nĩ nda no nĩ akoragwo na gathĩna akona rĩu ndekuhe ndeto ĩno akona ta ngũmũingata. No niĩ ndĩ tha mũno. No rĩu ngamũtwara mathibitarĩ maingĩ ũguo tondũ nĩ kũ-braid hĩndĩ ya maũndũ mao. Rĩu rĩrĩa niĩ ndamũtwara ngirĩ ũguo-rĩ, ngĩmwĩra cia tũgũthiĩ kwa ng'othi. Tũgĩthiĩ kwa ng'othi. Ndagĩtarĩ wĩtagwo Macaba-rĩ nĩwe wonire mũrimũ. Akĩnjĩra mũndũ mũtumia ũyũ mũthare tondũ ngũrũthi ĩno nĩ gũkũra kũrĩ nĩ ngũrũ mũno. Rĩu ũrĩa gwĩka-rĩ, we no ũte mũtumia ũcarie mbeca. Ngĩmũria nĩ ta cigana. Akĩnjĩra wĩke ũguo tetha kuma 120 tondũ nĩ egwĩka operation. Niĩ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ. Gakuo ta karĩa niĩ ndagaĩirwo-rĩ, ngiuga ti mũnene kwĩ mũtumia. Ngĩkendia. 2014 ngĩkendia. Ngĩmũthondekithia. Araikara ta mĩaka 8 wega biũ. Rĩu ningĩ gathĩna karoka kũ-braid gwake ningĩ-rĩ, akanina ta mweri. Na ndirĩ na mbeca cia kũhota kumwĩka atĩa. Athiĩ Nyayo-rĩ, ona marũa mothe me haha niĩ nyendaga ũtheri. Athiĩ-rĩ, akĩrwo ca rĩu ĩno ũrutirwo ĩno nyũngũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩgĩkĩrutwo? Ti ndute. Itakĩrĩ na mbeca maninyarĩ. Mwana wa hekĩgũga mwana wa Ngai nĩ wa kwĩyũmĩrĩria. Rĩu niĩ-rĩ nĩ wĩra niĩ njethaga. Ndona mbeca-rĩ harĩa igũkĩiganĩra. Rĩu werirwo ĩrarutwo na cigana? Atĩ? Werirwo ĩrarutwo na mbia cigana? Nderirwo njethe kuma 70. Na niĩ ndikĩrĩ. Rĩu-rĩ kĩndũ kĩrĩa gwĩka nyambe ngũcangũre-rĩ, amba ũthikĩrĩrie ũmũgatĩre kandi ya NHIF. Nwanyita wagata kendi ya NHIF-rĩ na ũkorwo ũkĩrĩha ĩyo nĩ gũgũteithia. Nĩ ndagatĩte.
Riu kindu no ngori hagwa muico wa mweri. Ni ndagatete reke ngwire. Ndoria kiuria ndoria tiriri. Ni uri riu uthi update kandi ikahuthika guthinjwo ku guothe na ndugetio rona ndururu. Riu ni ndirihaga. Twi hamwe. Aya ndira riu tuthie ndetu enu wengi. Riu tuke uhoro uria riu turehire. Mundu gwitwo Simon Ndungi Kamau. Simon Ndungi Kamau ni ari na family. Ni ari na family. Orire ku. Orire ku ajoro ku mucii. Akiura handu hetagwo ka maguta. Niho ikaraga. All right, jeterera ro hau nyambe njariria andu aya mara to join thini wa Kameme TV. Ukire mwega rucini ro muthe twa gucokeria ngatho ni tondu wa gucagura mutambo wa Kameme TV gukorwo ariyo session yaku rucini ro muthe tabarira ya njanjo Ngai akurathime na agwike wega akiririkana andu aria ange kirathima andu aria ange mandaka kuhituke. Karibu sana na riu twena muthuri ogwitwo Charles Jojo Kamau wa kuma kuria kundu gugwitwo Ndunyu Njeru na niwe ukite gwetha ndungi wa mundu ugwitwo ndungi wao. All right, na oro hau nyambe twikirwo kimandiko gia besha 350,000 Kenya shillings. Then your pay bill number niyo 654141. No wikura iguru mundu ugwitwo chalo. Haya, ule wikura iguru gwenda unyite na beno ni kajim oya na beno niyo 654141. Niwele ni wathoma wega. Niwe oi 614141 account name ajikera demo wake amount wekere eno ni 654141 kajim soka niwe 654141 sejagia na bia na ihe mundu gwitwo kajim eyo tio ile turahuthira ni 654141 tathio kuhiri neo very neo aya ni thegi mundu gwitwo kajim eyo neo turahuthira ikira igana ria kuthini wa pay bill number yo 654141 account name demo wake ijoke riu hena 350,000 Kenya shillings na bonus ya 60,000 uguo niwe wogeikaire. Aya riu twena muthuri gwitwo Charles Jojo na aretha ndungi wao oririo ku kundu gwitwo Ndunyu Njeru githetiwo Ndunyu Njeru gwathire atia riu ri ni athiaga akanina ringi ta wiki agacoka agathianga uguo ningi agacoka riu finally na tukonana na tukageithania finally athire riu uguthie 2013 riu era ciange tukametheri makarega ngemera hihie ni ngua ikinya na mukuru witu ni mukuru piu riu urero nona riu ona ni arate kioneki ngeme ni to nditha na ni hunjagia muno muno wow ndio eno ni ndimehunjagiria muno riu ri wajiro horo wigie mundu gwitwo Simon Ndungi andu ake makora mari oku mathomithagio ni mama your uncle okay ni ari na watho wa meciria mundu gwitwo Ndungi acha no mutumia etu mathe mutumia wake ni ari mawathe make tondu na nitu ngiugiukire nake mawathe ma korwa atari muge ate meciria ateithiruka okay aya to nie nyenda gutheri muno riu ri no ndo gukimuhoera Ngai witu akimuteithie na riu we umurugamirire riu mundu turetha mundu ugwitwo Simon Ndungi Kamau uria worire 2013 na orire o itura riu ria Ndunyu Njeru na tugakihoya Ngai ati mundu ugwitwo Simon Ndungi ni agukioneka. Ciana ciake cigana atia? Ni tuiretu niguo maigana atia? Ni andu marikitie thukuru ni matirikitie riu we na uyo gukioya murigo ucio riu niwe tugutindikana nawe niguo na ni njui Ngai ucio wonaga kuria ithuĩ tutangĩhota kuona rĩ ni ekuona mundu ugwitwo ni ekuona mundu ugwitwo Simon Ndungi Kamau. Aya ndenda uikarite oro hau waririe mundu ugwitwo Simon Ndungi umwire we wi guku na ni njui ni witikitie Ngai muno na ni hoyaga Ngai agakeigua niguo no ahoro ndakwira tutanathii na mbere nona gakandika gaku ka NHIF uthie ugerie guka update
uthie urie kena thirå wa mbia cigana urihe kakandi kau no gakorũgamĩrĩre mbeca icio ciothe nĩguo na ndĩroiga ũguo nĩ tondũ andũ arĩa othe maranjigua angĩkorwo wĩna kandi ya NHIF thiĩ ũrie na thiĩ ũrĩku kana ndũrĩhĩte ũrĩhe akorwo ndũgatĩte ũgate no gagũteithie na njĩra nene mũno rĩu mũndũ gwĩtwo Charles George we nĩ mũtarainie na bamĩrĩ ya George wa Mũgane nderagwo nĩ twataranĩtio nĩguo niĩ nderagwo itoĩka nĩguo ũguo ndũgakĩmake maũndũ nĩ maingĩ rĩrĩa rĩu wĩke ũguo warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Charles Simon Ndũngi ũmwĩre niĩ brother yaku Charles George na kaũndũ wa njĩra nĩ athiaga agĩcokaga hĩndĩ wathiĩte rĩa mũico athiĩte ku ona ndũngĩmenya kũrĩa athiĩte nĩ mũndũ mũgima ndakwĩraga gĩtindwo na agaikara ta matukũ maigana ta wiki agacoka agoka kuo nĩ kaũndũ amenyerete mutumia wake amũhikĩtie arĩ ona wathe ũcio mutumia agĩire wathe thutha-inĩ meciria Ngai witũ aromũhonia na mwĩke wega na twana tũu tũthome githĩ tiguo alright rĩu ndĩrenda warĩrie Simon umwĩre nĩ niĩ Charles George na ndĩgũgũkwa njanjo angĩkorwo wĩ harĩ ũrĩ wĩyumĩrie mahinda macio matukũ macio nĩ maingĩ mũno tamwarĩrie niĩ nĩ niĩ George Simon Ndũngi Kamau brother yaku nĩ niĩ George na nĩ ndĩragwetha na no ngene mũno tondũ na mami ndakoragwo na maũndũ maingĩ na niĩ nĩ ngwendete Ndũngi please no nyende tuonane ũcoke mũciĩ ũguo na Ngai akũrathime harĩa ũrĩ na no ũke gũkũ gwa Kameme na no mahote kũnjĩta na tuonane nawe na mũrĩithi nĩ akuire nĩ etirwo brother yako itũ rĩu nĩ ndagĩkwĩra brother nĩ agĩtirwo na nĩtwĩrĩgĩte mathiko amen alright mũndũ gwĩtwo Simon Ndũngi angĩkorwo nĩ ũratũigua wa Kamau no nyende ũcoke na mũciĩ no igua nginya ona your brother nĩ akĩhurũkire matukũ macio nĩ maingĩ kũrĩa angĩkorwo ũrĩ na nĩ ũratũigua kana hakorwo he mũndũ ũĩ Simon Ndũngi Kamau harĩa arĩ amwĩre nĩ arethwo na angĩkorwo rĩngĩ hena kaũritũ fulani no akorwo akĩanĩria na ithuĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩguo acoke kwao rĩu rĩ ũgũkĩte thaa cigana gũkũ mũthenya niĩ ndĩrokire ira na he mũthuri nĩ ona tũtioi nĩ ũrandeithirie mũno wĩna mũkawa niĩ nĩkuo ndaire mũkawa-inĩ gũkũ Nairobi nĩ gũkũ Nairobi niĩ ndamũhe rũgano nĩ brother akwa njũkĩte gũcaria rĩ na ndĩrendeka gwa Kameme tene rĩu na niĩ ndikĩrĩ ha gũkoma aranjĩrire ona tiga rĩu mĩarie ĩngĩ wĩ mũthuri we ndũkamake wĩ mũciĩ na ũngĩgoka gũkũ Nairobi ũke gũkũ araheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua etagwo atĩa mũthuri ũcio nĩ aranjĩrire etagwo Stephen Karanja Stephen Karanja aranjĩra atĩrĩrĩ no ngĩaga tigiti ũgoka ũnjĩre ngũnengere ũcio nĩ mũthuri mwega kũhenania ndĩnaguo wĩna tigiti Simon Karanja Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩna mũkawa gũkũ Nairobi nĩ ũranyitĩrĩire mũndũ gwĩtwo Charles George mũkũrinũ na ũramũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ũramũhe handũ angĩhota gũkoma nĩguo rũcinĩ gũkĩe Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega githĩ tiguo nĩguo rĩu rĩ wakĩnjĩra rĩu mama akĩrĩ oho na ndarĩ na ũru tiga no kaũndũ kau rĩu ũthiĩ wĩke ũguo ndakwĩra na ndĩrenda atĩrĩrĩ niĩ njaragio ngari na rĩu kĩndũ gĩa tũrenda wĩke rĩ NHIF rĩ cigana mũico wa maniarĩ matano kana nĩ kũrĩ ya matatũ ĩka atĩrĩrĩ amba wambe wandĩke namba yaku haha nyambe ngũrumĩrie mweri wa mbere ndwĩkĩre haha nĩguo na atĩrĩrĩ maniarĩ amba wandĩke tondũ mũnjethere wĩra twĩthainĩ rĩene amba wandĩke namba mau nĩ maratathi ma wĩra tona nginya wone nĩ maratathi ma wĩra ĩni haya ũrenda wĩra wa ndereba ndĩrenda nginya haya andĩka maũndũ mothe nyandĩke namba yaku ya thimũ haya
aya twina muthuri ugwitwo gitoero ndire ndiramume gitoero ndari aroka gitoero ngwiciria ni akoretwo ena maundu matiganite na ngwiciria nawe gugiuka nie ndimwendete muno. Alright, riu twina mundu gwitwo Mso Muthoni na haria twina Muthoni haria rehe namba wire ni ngwenda. Alright, riu ura tugwika ri na maniare tete ngwire gutire kanene wa mugunda nguona ni magataitinga uri magataitinga yakihete hinya na wina miaka igana 67 na huraga wira kuhura na urona niyo we mundu munini muno na ni hunjagia ni kuhunjia ni onyuaga kiubuthuki ati ni onyuaga kiubuthuki ni de wa ngai ni nyuaga Jesu na nikio mwire waku urukarite uguo odaga mwana wa kahine wa kwiyumireria guthikagiriria muno riu ri ni ni ndakwambiriria cia mbere oi riu uthie ukoria na hangioneka mundu ungi murata wako Charles Kamau aya ni uguo cie thimu-ini yaku aya ndenda riu ume marathi ma ndu gutiga na tondu ndi namba yaku twi nayo ri uthie namo nie ndona mundu riu mundu urenda mundu wa wira ndeithia muno no ndina kakombe haha ingiatiga asa twina namba yaku ya thimu ngihunjia ri tongie ni hunjagia biu ri ni huaga kiria mata ingio nie japoto na kamero ni uguo riu ni twatukania riri ni twatukania riu ndeto no horo tugwethaga wira twambe twethe wira ni twethe wira aya bara riu ndenda ume muthuri ucio ni mundu mwirutiri wira koguo agikoo wina wira no unjire niguo muthuri ucio akorwo na ndenda ume riu tondu ithaa-ini riene ni muthuri mukeni na ni muthuri wina hinya we thengio na ungeithaniria kuria agendia ciange. Alright, he is over excited. Riu ri agikorwo wina wira ungienda reitha wa mucii wa mugunda kana ringi wira ringi wa ndereba njira ni no nyende tu support muthuri ucio ni mundu ungihota kuruta wira na njira nene muno. Alright, riu atugwika weri Kenyoro Musafiri ni ndakuona. Alright, thank you. Na oho nyambe nguririkania ati angikorwo we ni ukoretwo ugithaka cheza sita maundu maku umuthi ni mekwagira niki ni tondu wathaka makaria ma maita matatu ni ndirakwambura ciringi 5,000 thiini wa cheza sita ureka ati urahura *675# ni ukarumirira makinya haria ni ugukorwo ugicagura option 1 cheza sita, option 2 cheza na manyare ewe ngiri ugucoka riu wikire namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 ucoke haria ha mbeca amount no wikire gatagati ga 20 bob nginya 1,000 bob bas ucoke riu wikire pin yaku hura *675# kiria gukuigira gikuhurwo maita na 5,000 cikihana na namba ciaku cia munyaka ciothe wewe ikare we mundu wi chonjo cheza sita. Alright, gura wathika ni ndona message yaku uranjira gwi chonjo thika ni kurite aya mundu gwitwo Anthony Gigi, congratulations. Wewe mundu wina ciringi 1,000 ciringi 60,000 na mundu ungi ugwitwo Anastasia Mugure ona wewe na 60,000 thiini wa bonus ciaku no riu nyambe nguririkania uria ureka uraingira thiini wa paybill number niyo 654141 654141 account name Demo wa K 614141 account name Demo wa K mbeca ni iguka thimu-ini yaku narua na ngwiraga ithue ni kugeria tugeranagia na maundu oya paybill number iria turahuthira rucini wa muthu niyo 654141 account name Demo wa K maundu maku maikare makiri chonjo. Jetereire mugeni ucio ngi arehwo na gwiciria mbura ni yakorwo ya mahinyiriria o muno na mbura ni kirathimo na ndirakwira mbura ino ndukamenywe na mutwe na ni kuraheanirwo muthenya wa kuhanda miti chalo muthoni ni uranyita horo ucio tokira hanini mwana itu kamso ini kamso riu ni maundu maigana ona ekite ati na ndari na honi
Gwendaga gukwira ndugatikire mbura iyo kumenyua na mutwe na we handa matharu, handa kahua, handa macani na nituraheirwo thiguku ya kuhanda miti. Nituku update ni mundu gwitwo Dano Ainaina kana niguo nituraheirwo thiguku ya kuhanda miti muthenya wa Monday. Koguo ndukamenywe na mutwe we uhande miti. Na niguka ni ndronire tu meme turatumwo mundu gwitwo mso andu handu ha guthie kuhanda miti andu rumekite atia andu no amwe maraire kirafu makenyua kiubuthuki rucine ona ndangihota kweri gangi. Uguo twerirwo tuhande miti na tukiuga ni miti tuhande trees. Ni ndenda ku insist how ni trees andu matikaberia maundu mangi na nituraheirwo thiguku. Koguo we usaririe riu wabici ya cibuku ni ukuheo kindu gigwitwo miti kana muti uria ukwenda wa ukahanda kana wigurira waku wihandire. Ni thaa 1:01 Kenya East Africa.